mwiroreri wa metha ya Kagoni, how are you? Njĩtagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathi na mbere na gũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra support metha ya Kagoni. Are you subscribing? Ndĩrakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ support ĩrĩa nene ũngĩhe metha ya Kagoni tondũ nĩ ũmĩendete nĩ kũhihinya hau handĩkĩtwo subscribe, hau harendi handĩkĩtwo subscribe nĩgetha wĩke atĩa ũtũhe support yaku. You become a member ya metha ya Kagoni officially. Ĩyo nĩyo support ĩrĩa nene ũngĩtũhe. Mũthenya wa ũmũthĩ nyitĩte ũgeni mũtumia ũmwe wĩtagwo Annie Wanjirũ. Na Annie Wanjirũ okĩte haha twarĩrĩrie ciĩgiĩ kĩhiko. Nĩ mũtumia mũhiku na aranjĩra atĩrĩrĩ, macamanirie na mũthuriwe ũmũthĩ, rũciũ arĩ gwake ahikĩte, na rĩu nĩ mĩaka 20 thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. We gũkũ gũtirĩ kũndĩti ona ngwĩciria kĩingĩra gwake ndamenyaga rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩake etagwo atĩa. Mathire kũranĩria me kĩhiko-inĩ nĩguo moranagĩria, by the way rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku wĩtagwo atĩa. Nĩegũtũhe rũgano rũu and how it has been for the last 20 years. No mwĩroreri mbere ndaya ngathiĩ na mbere na gũkũririkania, I really want you to be empowered, especially we mutumia. No nyende wĩgwatĩre handũ haku ha gũikara. And it all starts with a simple step ya kũhũra thimũ kwa Optiven ũmoria atĩrĩrĩ, nĩ project ĩrĩkũ ĩyo Monica aratinda akiuga ya Joy Lovers Malindi. Nĩ ũgũtarĩrio, nĩ megũkwĩra project ĩno in Malindi town, only 5 minutes from the airport, the Malindi International Airport. Na nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ ĩrĩ thĩinĩ wa suburbs cia Malindi, yani the high end ya Malindi ĩrĩa tũngiuga like the Muthaiga of Malindi. Koguo nĩ kũndũ kũrĩ na very great opportunities. The first opportunity ũngĩũria mũndũ wa Mulima ũthiĩte Mombatha nĩ agũkwĩra atĩ biacara ya Airbnb nĩ biacara ĩnyitĩte thing'a mũno. Ona kũrĩ andũ marathiĩ magakombora nyũmba cia andũ makacirenovate magakomborithagia cie Airbnb. Rĩu handũ ha gwĩkombora yene rĩ, ndũgũre Joy Lovers Malindi wake yaku, you can build it as a retirement home kana your holiday home. Rĩrĩa we ũtarĩ kuo rĩ, nyũmba ĩyo ũrĩmĩhũthagĩra ĩrĩ Airbnb. Na ndĩrakwĩra na nĩngoretwo ngĩkwĩra, and this is a research I have done, and you can go to Malindi or Mombasa, you do your own research. Ati hĩndĩ ĩrĩa biacara ya ĩrĩ igũrũ ya agendi gũka bũrũri-inĩ, international tourists and even local tourists, you can make between 50 and 70,000 per night na Airbnb. We ni mtu wa Mlima, usiwache hiyo biashara ikupite tu hivyo. Koguo hurira Optiven, ask them about Joy Lovers Malindi, na bado ũngĩenda kũgũra broti in Mombasa. They also have a project iretwo Vipingo Prime in Mombasa. So the choice, you're spoiled for choice. You can go to Malindi or you can go to Mombasa. Namba yao ni 0790300300. It all starts with making that call. Umorie, what is this Monica is talking about? Joy Lovers Malindi kana Vipingo Prime in Mombasa. Nimegũtarĩria all the details. Then you take a step of faith. No ambĩrĩrie kũrĩhĩra kahora kahora kahora. Tũrĩ hau mwĩroreri, aikorwo we nĩ ũgũrĩte, ta rĩu kũrĩ andũ magũrĩte Vipingo Prime, kũndũ kũngĩ gũtiganĩte wĩna broti yaku. Tũraugire broti ĩyo ndũkareke ikare idle, build. Na mũno ũngĩkorwo ũrenda gwaka mũciĩ waku wa gũikara, nĩ ũgeragia gũcokanĩrĩria mbeca. Wĩrĩtwo mũciĩ waku nĩ mirioni 5 kana 7 kana 10 o ũrĩa wĩrĩtwo kũringana na mũciĩ ũrĩa wendaga. Nĩ ũgerete gũcokanĩrĩria no citirakinya. Promito marakwĩra cokanĩrĩria 30%. They will finance you 70%. 70% ĩno nĩ mũkũiguithanĩria atĩrĩrĩ ũkũrĩha na ihinda rĩigana atĩa. Na wĩgĩre handũ haku ha gũikara. Namba ya Promito ĩrĩ hau ũguo screen-inĩ yaku. Na ngĩrĩkĩrĩria, thank you so much niwe ũrabukire Dubai twende na Kagoni 4th edition. Tũnyitanĩire na Bountiful Safaris. We are sold out. We are sold out for April departure ya April 17th
to 22nd. We are sold out. Thank you so much. Ni waraingirire thini wa safari iyo. I can't wait to see you in Dubai. I can't wait to have that coffee with you in Dubai. That catch up. Tucere ririkana tugacera kundu gutiganite ni tukagia na muthenya mugima wa gucera mucii wa Abu Dhabi, ni tukagia na muthenya wa gucera Dubai City Tour, ni tukagia na muthenya wa guthie desert safari and we enjoy the desert dinner, to taste irio icio cia Kiarabu. Ni tukagia na muthenya ungi wa gukorwo tugithie dinner in a yacht. Ni tugakorwo na maundu maingi tugakorwo tukika na thabari iyo igakorwo na with a lot of fun. Ni gukorwo ngikumenyithia the next departure iria tuguka nayo, most likely mwena wa Mombasa, na bado tukirikireria mwaka ri ni gukwira the other international destination tugukorwo tugithie. But for now, thank you so much. Niko book Dubai twende na Kagoni for the edition. But still ugienda guthie Dubai on your own individually, we are still open to gukuhe the best rates Bountiful Safaris. Kana ugienda guthi kundu kungi B8 jaya fururi, kana guku fururi ni Masai Mara, Mombasa, Tsavo, Amboseli, kuu guothe ni guceretio kona. Kuri ukwenda gucera this April, we got you. Tuhurire thimu hau screen-ini ni uramiona ya Bountiful Safaris, ni uramiona na ni tugukuhe the best rates and the best experience. Orege njitagwo Monica Kagoni, njitikiria nyite mugeni witu Annie Wanjiru. Karibu sana Ann. Asante. Thengio muno ni guka metha-ini ya Kagoni. Thengio. Ndironire message yaku ndiratheka hanini, ndiraikara thi ndirecurania okay. So ucemanie na kado muthi rucio wi gwake Na kahika. No kahika. Na riu ni miaka 20. Ni miaka 20. Congratulations. Thank you. Annie umete ku? Gwitå gwätagwo nä kå ndå gwätagwo Ithanga Murang'a ya Kĩanda Na kuria kuhakana na Ikamba-inĩ. Maembe matirakĩrĩ maingĩ mũno kũu. Kũu maembe makoragwo me maingĩ mũno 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 mũno. Na atĩrĩrĩ. Na macungwa. Na macungwa marĩa me cama. Mũno. Nĩ mũkũragia passion ĩrĩa ya yellow, kĩrĩa gĩtungu. Kũndũ kũmwe na kũmwe, kũndũ kũrĩa gwitũ nĩ kwa macungwa na maembe. Na maembe nĩmo maingĩ mũno. Melon. Meloni ciekuo. Na njiguaga kĩrĩa ataramu ũrĩmi makiuga o ũrĩa kũndũ gwĩ kũhiũ no gwĩ itunda rĩa kũu rĩ cama. Kũndũ kũu ti kũhũthũ, nĩ kũhiũha nĩ kũhiũ. Kũhiũha rĩ nĩ kũhiũ. Ona maĩ twagĩraga kũndũ kũraihu mũno. Nĩ kuorereirwo. Nĩ kuondereirwo, niĩ ndagĩraga maĩ na kabaithikiri. Rũĩ. Eni. Gatarĩ kũndũ ũrathiĩ ũkanoga. Kũgĩra maĩ. Kũgĩra maĩ. Rĩu nĩ mokire kana no maĩ rĩu nĩ mokire, ona thaa ici ndĩratigire gũkĩingĩrio mĩberethi. Na no kuo thomeire? Nĩ kuo thomeire. Ngĩthomeire primary o hau. Yetagwo Matiriko no rĩu yetagwo St Teresa, yacenjirio twĩ kũu. Ngĩthomera secondary the same school. Na nĩ ithuĩ twarĩ pioneer, koguo twathire secondary ĩrĩa ĩkĩambĩrĩrio. Tondũ gũtiakĩrĩ na ũhoti wa mbia atĩ nĩ ũgũtwarwo secondary ĩngĩ. Twatwarirwo hau cukuru ĩyo, na no ithuĩ twakĩambirie. No gacukuru gakĩambĩrĩria gatirĩ goro. No mwagĩthomire na mũkĩrĩkia? No twathomire we. We nĩ warĩkirie? No twathomire. Kawahĩngĩcirwo nĩ mũndũ hihi? Atĩa? Niĩ ndaingĩra form 1 rĩ, kũringana na kũu gwitũ rĩ, ona andũ aingĩ arĩa moĩ thangari nĩ kũrĩ mathĩna, nĩ kũhiũ, ũguo ũraigua nĩ kũhiũ. Tondũ twĩ ciana iria ciarerirwo, niĩ ona ndambirie kwĩrĩmĩria ndĩ 4. Ndĩ 4 thiĩte kahũa mũno. Koguo yani gwitũ twarerirwo ũguo mathĩna, ithuĩ nĩ ithuĩ tuoĩ gĩtheri kĩrĩagwo kĩrĩa kĩa white gĩgathiorio na green, na green mũkarĩa, yani tũmathĩna nĩ marĩ maingĩ mũno. Koguo rĩu niĩ ndaingĩra form 1 rĩ, nĩ ndathomaga ndĩkuo, kana hana ta ndĩkuo na ti ta ndĩkuo. Na ti ta wĩkuo. Nĩ ũraigua gĩthomo kĩu nĩ kĩrĩa torathoma wĩkuo, no yani ũngĩonire ũyũ mwarimũ oka akuĩte ibuku ũguo, ona ndũgweterera wĩtwo
nĩ ũkĩrĩ ũthiinũke na ndũratinda ũkĩmũria nĩ fees koguo na nĩ iria ũraigua atĩ nĩ tũnini no nĩ wakoragwo ũkĩmenya hingo ciothe. By the way niĩ ndakinya form 2 ndaiguaga cukuru ona ndimĩendete nĩ gũtinda ũkĩingatwo. Primary nĩ ndahĩtũkire na rĩu ũmenye watwarwo cukuru ĩ hau ucio tiguo ũrarĩ wendi waku ũngĩrendire gũthiĩ cukuru njega. Koguo niĩ rĩrĩa ndathire rĩ gũkũ gũthomaga ta wĩnja wĩ thĩinĩ niĩ ngĩkinya form 2 ndiakĩendaga niĩ tiga nĩ guka witũ wa insistire atĩ thome niĩ nĩ kĩanogetie kĩnyamũ kĩu. Nĩwendaga gũtigana nakĩo? Ndendaga gũtigana nakĩo twambie kũrĩmia na mami tene nĩ tene tondũ nĩ ndamenyaga ona ndarĩkia hatirĩ kũndũ ndĩrathire ke nyambie kũrĩmia tene nĩ tene niĩ. No nĩ ndagĩtindĩkanire nakĩo ngĩtindĩkana nakĩo ngĩingatagwo ngiumaga rĩu ona ndirakĩnyita niĩ ndiramenya ndĩragĩra kĩ ndĩrathiĩ ndĩkie makiuga ũguo maraiga ndĩkie no nĩ ndiramenya gũtirĩ kĩndũ ngũnyita tondũ rĩu angĩkorwo ĩno niĩ nyonaga mĩaka 4 no anga ndathomire he mĩaka 4 no anga ndathomire mwaka ũmwe na nuthu. Ĩno ĩngĩ nĩ ya kũingatwo gũkorwo wĩ nja koguo rĩu ona nĩ ndĩrarigwo nĩ kĩaki nĩ ndĩrarigwo rĩu ndĩratinda ngĩtindĩkĩrĩrio thome ndũ tondũ ũmenye ta rĩu secondary ũmenye kũndũ kũingĩ nĩ dictation ta njĩra mũndũ ũkobi wĩrirwo andĩkĩra ũcoke woe note icio nĩ ũkũnyita kĩndũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩnyita tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa short nĩ yake ũrĩa ekwandĩka koguo na waheo kobi ndũranyita. Niĩ gĩthomo kĩakinyĩte handũ ndirakĩenda. No nĩ wakinyire form 4? Rĩu ndakinya form 4 rĩ rĩu ndikĩiguaga tũirĩtu tũkiuga girlfriend niĩ thomeire Catholic na Catholic rĩ niĩ kuma tene nderirĩirie gũtuĩka sister ũndũ ũcio nĩguo ndakoragwo nyendete koguo niĩ ona andũ makiuga ngatuĩka kĩ niĩ ndirĩ na wĩra wao anga ngatuĩka doctor anga ngatuĩka ndũĩ niĩ ndĩrenda gũtuĩka sister. Niĩ ona ndiũĩ ũguo andũ matindaga makiuga arũme metagwo atĩa metagwo ndaki ndũ toro endidakia ngandũ ciothe handsome ode icio ndwarĩ na wĩra wacio. niĩ ndakwĩra ndiamenyanagia tondũ ndiarĩ na cuguri gũtirĩ handũ ndataraga atĩ niĩ nĩ ngakorwo na mũthuri kana kĩ niĩ ndendete sister tondũ nĩ ndonaga ũrĩa tũrathiĩ ngona ũrĩa mareka wega maraikara wega yani nĩ ndendete na nĩ ndendete ũhoro wa Ngai. Haya nĩ mũndũ gwĩtwo Anĩ rĩ sister of course ndwagĩtuĩkire. Ndiatuĩkire sister nĩkĩo ndĩ haha ngĩaria ũhoro wa kĩhiko. Wahĩngĩcĩrwo thukuru kana wahĩngĩcĩrwo kũ? Rĩu rĩ niĩ ndiarĩ na tari nĩ ndirikanaga wega mũno slippers ici twĩkagĩra cia gũthiĩ bafu tũtari ithuĩ twethambaga ona he hĩndĩ ndĩrĩte andũ Facebook na ndĩrona andũ moete moko nĩ njĩkĩra tũindo bani ndĩigua mauga atĩ ndĩramera mũndũ wanakinyanga ikĩrĩa rũkũ ome ithuĩ twahanaga ũguo twakinyangaga rũkũ ũme nĩgetha ũthiĩ ũgakome tondũ gũtikĩrĩ tari na nona nĩ mũirĩtu mũnene wĩ form 4 rĩu tũraria ũhoro wa form 3 gĩthirĩrĩkĩra hau ũguo rĩu niĩ rĩ ndiarĩ na tari na thogithi ciakwa ciarĩ nderũkangu ciothe karĩa ndarĩ nako ndahetwo nĩ mũirĩtu ũngĩ cia thukuru tondũ niĩ cukuru niĩ thiĩte nginya na gĩa baba kĩratũ niĩ thiĩte nginya na gĩa baba no baba itũ ikaraga kũndũ kũraihu aikaraga kũraihu kũu athiaga na nginyĩra nĩ ũĩ nginyĩra koguo kĩratũ gĩake rĩ kĩega rĩ atigaga kũ mũciĩ rĩu ũmenye mamu wanyu rĩ athuri a tene matiarĩ kau koguo mamu wanyu nĩ egwĩtigĩra rĩu ndakĩoyaga ngateng'era ngaiga rũgiri-inĩ ngaimana gĩakwa ngathi ngekĩrĩra gĩa baba harĩa kĩrĩa karĩ karatũ wekega ngathi ngekĩrĩra kũrĩa bara baba wanyu ndarimenya nĩ wĩkĩrire ndaumire amenyete no nĩ ndonaga rĩngĩ akĩrora gĩko gĩkĩ rĩngĩ nĩ arona tarĩ gathirathiru tondũ nĩwona ndĩ kũrĩa tigwa atigĩte niĩ ndĩkĩrĩte kĩa baba niĩ takĩ rĩu nĩ tũcoke haha hatari ndirĩ tari na thogithi cia thukuru thogithi nĩ nderũku na nĩ njiguaga boyfriend nĩ aheanaga kĩ mbeca na niĩ ndirabatara nyingĩ ndirabatara igana rĩrĩ rĩmwe ningũre tondũ tari rĩ nĩ 50 na igana na 50 ĩno ĩngĩ rĩ
na 50 niwe ngingure ki thogithi imagine ni ndiri no ndungi atiriri mwana wene madari no tari urenda ndungi ciake ii tari urenda ciake na ri njikira ngithia maguru nginya ngithi rui o uthiage na tari at least tondu ni ndona kuri angi marekira nie ri mwanake wa njogothago uguo ri nie tugicamania nake hau hwai tugicamania nake ni ona ndimenyaga ni atia tukiaragia mwacamania ku akire neighbor wa kuu kwanyu ni ni guku na kuria ni mwacamaniria bara kana ku bara no tuwaine tukikiambia kwaria hau tukiaria ni ndekorire kwao nyumba tondu arutaga wira Nairobi koguo ni ndiramenya we na mbia ni akiri ciakwa na itiri no ndungi itiri na ndugu ni ndiramenya niki ndireka ni ndirenda mbia ni akwira ni agukuhe kana weciria ni ndireciria hakiri-ini riu ni mwaria no wetwara kwao twathie nake niwe wetwara ni ndetwara na maguru weyendeire na gutie kundu njiritwo ni ndiraheo mbia no hakiri-ini ciakwa ndireciria ni ndiraheo ki mbeca ni ndiũĩ ũrĩa iheanagwo ka mũndũ aheagwo agetia kana ni ndiũĩ niki ndireka niĩ ngĩgĩthiĩ gũthiĩ rĩ hau ndoragia gũkũ nĩkuo gũthiagwo andũ makenaga ũũ magĩthiĩ kwa boyfriend niĩ ndaigua ũguo Ngai niĩ ndĩrakwĩra ndirĩ ndamaka ũguo ndainũkire ndĩ mũndũ mũmaku ndainũkire ndĩ mũndũ wĩna maithori ndainũkire ndiũĩ ndĩmenete na ndakarĩte biũ no watũhĩngĩca tondũ rĩu ithuĩ tũtinamenya watwĩra mwathiĩ kwao twaingĩ tũtinathi kwao atĩ nyũmba yao twathi gwake nyũmba ya Kiumbu ici tũkiumbu mamu wao ndanakuona ũkĩingĩra aca ndanatuona gũkĩrĩ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ ũguo thaa ĩmwe no ĩnĩ neighbor koguo ona tuire wathi ona ndiũĩ kana nĩ kĩoro wĩtuire wagĩthiĩ na hau mwacamania hau wathiĩ Kiumbu wetwara Kiumbu we na magũrũ makwa maya wetwara hakiri-inĩ ciakwa ngĩenda kĩ mbeca waingĩra Kiumbu mbeca nĩ waheo kana waheo kĩ ndaheo mbia nĩ ndaheirwo na nĩ ta ndamenyaga tondũ ndaheirwo 100 ndwakĩheo mbeca ũrĩa ũkwenda gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ wekwo gũtirĩ ũndũ ndekwo ngwaĩ ngũheagwo burĩ nĩ ũyũ karĩ brother yakwa nĩgetha he burĩ ndaheo burĩ ũguo wĩ mũrutĩre wĩra ĩni ũndũ itarĩ ndona na itarĩ ndamenya ũndũ ũtekĩte mbere ĩyo niĩ ndakwĩra reke ngũire atĩ ũrauga atĩ ũragia nĩguo andũ makenaga niĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ na iguo nyonaga makiuga boyfriend mathiĩte manyitanĩte kwa mũirĩtu twarĩ ndũgũ marĩ ndũgũ ũguo niĩ ngonaga makenete magĩthiĩ gwake ndarigagwo atĩrĩrĩ athiaga gwĩka ũũ maũndũ macio mweka nĩmo makenagia mũndũ nĩmo makenagia mũndũ niĩ ndamakĩra hau ndamenera athuri hau niĩ ndirĩ ndona ũguo reke ngũire rĩu ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũru nĩ atĩrĩrĩ rita rĩa mbere ĩyo nda nĩaingĩra we nawe ũthire wehotha biũ nda nĩaingĩra mwana wa cukuru sister nĩwe ũretwarĩte we nowe weyumirie kwanyu nwanyita ukiyumia kwanyu ukigera nyunjure ya nyumba maitugu ategũkuona na ndũkubie karugini ũgĩthira ũgiri-inĩ ũkĩoya na igũrũ ũguo ũgĩkunga ũkiuma ũgĩkora mwanake wa Nairobi tondu handũ hamwarĩrie na mũrĩkĩrie mĩario yanyu bara na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ no ũndeithie na igana ona niĩ kĩrĩguo ndigagwo ũgĩtwara gwake rumu na ũkĩona nĩ kwahingwo weciragia kwahingwo gwĩkwo atĩa ndiũĩ ndiamenyaga niĩ ndimenyaga ũrimũ ũrĩa twakoragwo naguo kana nĩ atĩ rĩu ndanĩaingĩra nĩwakorwo warĩkia form 4 ndarĩkia kũ ndwanga ndĩ haha December-inĩ ndimenyaga kana nĩ December-inĩ tondũ mwana ndagĩire mweri wa koguo nĩ January wa 9 rĩu rĩ niĩ ndiakĩgĩa nda niĩ ĩgĩkinya mweri wa mbere rĩ Ngai ndirona
tondu nie riria ndarikirie kuhingũka maitho guo ndonire nie ma nĩ ngũgĩa Ngai nĩ ndagĩa nda riu nie mweri wa mbere ũgĩthira na igana nĩ uheirwo na ndagũra tari nĩ ũgũrire tari na thogithi cia cukuru ndiuma no ndũ ũngĩ ngwendaga nĩ ũcigũrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga nĩ ngũrire tari ndĩna tari yani waumire tari na thogithi ũndũ warĩ wa kĩeha waumire tari na thogithi ma na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mwana we nĩ arenda ona ndarenda kĩndũ gĩa kũrĩa ihina ti mũhũnu nda tondũ nda ndũgecirie nĩ twahũnaga ndirĩ mũhũnu na ndirenda irio ũrenda tari na thogithi cia cukuru ona ti padi tari na thogithi ti padi niĩ padi ndahũthĩrĩra ndĩ kĩrĩa padi hũthĩrĩte ngĩgũrĩra ndĩkĩtie nginya cukuru wahũthagĩra kĩ ndangari Ngai niĩ hũthĩrĩte ndangari gũthambia mami twambirie kuona niĩ nĩ ndirikanaga rĩa mbere kwĩ nyamũ ciaheanagwo cukuru koguo nĩ twahetwo twĩ 7 hau ũguo ngaiga thukuru ngaiga nyũmba nderirwo nĩ mami thiĩ uige mũndũ nĩ kũiga igaga nĩ iriũka rĩu ndaiga rĩ niĩ ngona andũ makanjĩra nĩ mahũthĩrire 7 niĩ ndirahũthĩra niĩ ndĩitirĩ njikarĩte thĩ rĩ nĩguo ndonire kĩndũ na ndimenya kana ndarĩ ũrimũ wa kĩrathi kana nĩkĩ no ndainũkire ngĩthamba ngĩcoka njĩkĩrĩte nguo ndireciria nĩ kuma rĩngĩ to nĩ wethamba kamũtathomithĩtie ndimenya kana nĩ kũnyita itakĩnyitaga cukuru ka thĩna wakwa warĩ ũrĩkũ niĩ ndimenya ũkĩwekora nĩ ũthũkire rĩngĩ rĩu nĩguo ndacokire ngĩonia mami rĩa mbere ndananyona rĩa kerĩ rĩu nĩguo ndamuonia akĩnjĩra atĩrĩrĩ wethiĩ nyũmba ũkome na akĩnjĩra nĩwona tũnyamũ tũrĩa ndakuonirie kanguonie ngĩgĩkĩra twathira kuma hau nĩ ndangari ũgatinia na niĩ njugaga nĩ Ngai tũtarwarire nginya mũrĩngĩti my friend na ndũrathambio mĩrangĩti ya gĩcagi nĩ yagĩthambagio mũno mũndũ ũrathambia atĩrĩrĩ mwathiĩ thukuru nĩ ũgũthaka wĩna period ĩni gatikũgwa gatambaya aca ngũkaho nyonetio gũthondeka wega mamitũ nĩ expert my hero Ngai mamitũ tumanĩtie nake kũraihu gatikumanĩrĩria aca ndakwĩra niĩ ndonetio ndarĩ expert nĩ ningĩ onirie arĩa angĩ rĩu nĩ wagĩa nda mwanake ũyũ nĩwe wa kũhikia kana nĩ atĩa aca ndanahikia rĩu niĩ ndiamenya nda ndĩna mweri ũguo nĩ ndamenya ndĩna mweri ũmwe ndamenya Ngai haha Ngai nĩ marega gũka andũ mweri ũyũ ũngĩ matinoka ngĩkĩambĩrĩria kũririkana ũrĩa ndaiguaga andũ makiuga nĩ manyuaga macani ngĩoya macani ma mami bagiti-inĩ na nĩ arehagĩrwo nĩ cũcũ witũ makuma na kũrĩa kĩrĩa Mũrang'a kwa mami witũ umĩte na gũkũ Mũrang'a kangima rĩu niĩ ngĩmoya mothe ũnyue ngĩmekĩra ngĩmakoroga rĩu ndĩrenda niĩ tondũ nĩ ndĩrona rĩu niĩ rĩ kanitha-inĩ sister ndĩrarĩ nginya gũtungata nĩ ndĩratongoragia andũ magĩtungata nĩwona aya tondũ he handũ hakinyire tũkĩhingũrĩrwo airĩtu nĩ twatungataga koguo menye nĩ niĩ nĩ neneha nĩ ndĩ secondary rĩ koguo nĩ ndĩrathiĩ ngĩbangaga tũtũ tũnini rĩu tũkĩte kanitha-inĩ nĩ niĩ ũcio mami witũ ũrĩa athĩte thĩna nĩ niĩ ũyũ ma nĩ ndamuongerera thĩna ũngĩ niĩ ndĩrakwĩra ndanyua rĩ reke ndahĩke macani maya ndĩrauma ngĩthi gwa cũcũ witũ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩoya kĩbaũ ngina cũcũ akũra rita rĩa mũico ndoka ũguo tondũ nĩ ndetigĩrĩte kĩrumi nĩ ndamũririe cũcũ mũndũ woire kĩndũ gĩaku no ũmũrume akĩnjĩra aca ndingĩmũruma ngĩnjĩra rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ cũcũ nĩ ndoire kĩbaũ gĩaku no ndingĩmwĩra nĩkĩ ndekaga no ndambũria cũcũ ma nĩ ndoire kĩbaũ gĩaku nĩ wandathima akĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩbaũ woya gĩake thiĩ ngũre Panadol ngũre ndawa ciothe ndathiaga nduka ĩno nĩ ciaumaga ciringi ndathiaga nduka ĩno ngauga ndatũmwo Panadol 5 ngathiĩ nacio ngathiĩ haha hangĩ ndatũmwo Piriton 5 ngathiĩ haha hangĩ ndatũmwo ũguo
ciothe urenda ciake ende cinyue nigetha nda yume he ngicinyua ndacinyua ri ngĩigua gĩthiũrũra kĩũndũ kĩũrugari ngĩhumbĩra na mũrĩngĩti ngiuga nĩ hĩndĩ kaumĩte nĩ hĩndĩ yauma rĩu nĩ hĩndĩ kaumĩte ndakwĩra gũtirĩ kũndũ kathire kang'ethirie ũguo ndiaumire ona thigino ũcio wothe ona kũinaina ona kũigua kĩũndũ kĩu gĩothe wacokire gũkĩra karĩ o mwĩrĩ ndokĩrire ndĩ sawa mamu wanyu nĩ ũrĩ mwendete ici ndimwĩrĩte kaingĩ mwĩra ona rĩu angĩmenyera ndingĩmwĩra ndĩramwĩra nĩkĩ na ndĩrenda ũndũ ngwĩka yani ũndũ ndĩhithĩte kanda nĩ ũkũmwĩra nĩ gwathũkanire aca nĩ ndamwĩrire no ti ta ndĩramwĩra ndiũĩ ndamwĩraga atĩ tondũ ndamwĩraga atĩrĩrĩ nĩwe ndamwĩrire atĩrĩrĩ ta kũra ndiĩ kana tarĩ o nginya wana atĩ ndathire ngĩmũkora ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩwe ndĩna nda yaku ngĩũra ona ndwetereire uguo ndikwenda gũcokerio nĩ okire kwanyu aca nĩ agwĩtire we kwanza baba itũ amenya na nĩ neighbor ndakwĩra negenire nginya thiriboti ĩkĩihũra buroti ng'ima itũra rĩothe ona ndangĩakuĩrĩirie mamu wanyu akũmenya atĩa rĩu baba rĩ rĩu niĩ ndiakĩgeria ndiakĩrema ndanyua mĩbũthĩ niĩ nyuĩte nginya marĩa marũrũ mĩtĩ yarega rĩu nĩ yarega biũ rĩu njikarĩte ũguo rĩ rĩu mani ndĩraikara na kĩeha kwanza ndathiaga gũkoma gwa cũcũ itũ ikaraga harĩa ũguo na ithuĩ twaikaraga ũrĩa gĩcagi gũkoragwo niĩ ndathiaga gũkoma gwa cũcũ nĩgetha mami ndakanjĩte na ndakanjũrie ũndũ rĩu neighbor matikĩmenyaga mbere niĩ ndimenyaga mamenyagĩra kũ atumia niĩ ndamamenete takĩ nĩ kũmenya ndakwĩra mami athire akĩrwo nĩwe ng'ania waku enarĩo ngiona mami itũ nĩoĩ ndiũĩ ndamenyire nakĩ ndakwĩra ndoraga takĩ akoragwo haha ngathio kũu rĩu nĩguo anjĩtire mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrona ndũrĩ sawa atĩ ndirĩ sawa akĩnjĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrakwĩra ndĩrona ndũrĩ sawa tanjĩra ũhoro wa mami akĩambia kũrĩra reke tũrĩre twĩna mami Kai rĩu ngĩgĩcoka ngĩkĩmumbũrĩra ngĩkĩmwĩra ndĩna nda mami aiguaga kũgwa amenya mathĩna marĩa namo agereire mathĩna mami witũ arĩmagia nĩ niũ na mwana nĩ agũkũria nĩ aũ nĩ ekũnjũria na akĩnjĩra rĩu ũrĩa mũgwĩta twĩna ũcio nderire ndengerete nake baba ũkaigua ũguo nĩ erwo ndeto baba anyuĩrĩire ndakwĩra anegenire okorwo ndiũragire hĩndĩ ĩyo Ngai nĩkĩo ngorwo ndĩ roho njuu ũrĩa wathomeirwo nĩ baba wanyu baba witũ anegenire Ngai niĩ ndirĩ ndaigua ũguo ma ndirĩ ndaigua ũguo ma anegenire aumaga nja akaingĩra nyũmba thĩinĩ niĩ mandanegenire rĩu kũrĩa kwa neighbor nĩ kũraiguo akĩnegena nĩ biũ na mwana nĩ wa kũrĩa baba itũ ndarĩ thoni Ngai agũkũnegenia ona no athiĩ akarũgame hau rũgiri-inĩ maigue nĩ agũkora mwanake ndangĩmũkora ndangĩmũkora no ndakwĩra inegene rĩrĩa kũnegena kũu nginya itũra nginya andũ mathikĩrĩria rĩu akongerera rĩu ndacambĩte kũu guothe rĩu ndamenyekire itũra rĩgima nginya ndetarĩ nyumĩku ndĩna nda ũrĩa wĩna nda na nĩ aũ baba njambĩtie kũu guothe atĩ mugaga atumia baba nĩwe wanjambĩtie kũu guothe na igende kuona nĩ tũmwendete mũno no ndakwĩra baba nĩ anjambia ona rĩu ndĩmwĩra baba wĩ wa gĩcambanio anjambirie ma Ngai itũra gĩgima rĩkĩmenya wĩna ihu niĩ ndiaiguaga kuma nja ndaiguaga gũthiĩ okorwo nĩ nja thiĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ kuo atĩrĩrĩ agĩcambania ũrĩa wĩna nda nĩ kuga nĩ aũ anga ndaugaga ndiũĩ ka andũ nĩ mamenyaga ndiũĩ no mainegene rĩrĩa ndanegene andũ magakuhĩrĩria ngĩti-inĩ akanĩrĩra kwanza rĩrĩa makuhĩrĩria akamamenyithia kũmamenyithia akamahe ũhoro biũ no ndagĩkũingatire aca ndanyingatire no inegene rĩrĩa iganĩte niĩ nyoe magũrũ nyinũke korwo nĩ ndathiaga na ndĩrathikũ mwana ũyũ ndarĩ athi kũndũ ndarĩ athi kwa mũndũ ndoĩ rĩu egũthikũ ekuneterere akoma niĩ ndetereire akome by the way ona ngĩthiĩ gũkoma gwa cũcũ ona ndiamakire
koguo ndiamakire riu mami witũ niwe wahoragĩrĩria akĩnjĩra riu ri onake ndangĩkena ona ithe ndũrona Tiwega. koguo ndangĩka atĩ no ndũgatinde ũkĩmaka ekũnegena no ũcio nĩ ũgũthira nĩ egũkira tigana na maũndũ maingĩ mũciari wa mũtumia nĩ acokagĩrĩria mũndũ riu niĩ ngĩkĩambia kũrera nda yakwa ngĩkĩrera nda yakwa ngĩkĩrera Kanda ndĩrĩ yoka kũria wanjĩrire atĩa aca ndarĩ oria no nani mandamũkacire he ndĩ mũrumani he niĩ ndamũkacire ndakwagĩa mwana gũtũ gwaku gũtikaigua mũgambo wa mwana na ta makanga nĩ gĩakinyire ndarĩ agĩa Ngai tiga kau gaku he niĩ ona ndiũĩ kana nĩ arĩ agĩa Ngai ndamũkacire kũmũkaca rĩu gĩthomo nĩ gĩathirĩra hau gĩtingĩthira we guka witũ nĩwamenya nĩ akuire na nĩ augire ndĩkie rĩu koguo menye no ngũkĩrĩkia na reke ngwĩre ngĩcoka harĩa thutha athuri akũrũ nĩ mamenyaga cũcũ guka witũ niĩ ndauma kwa mũndũ ũrĩa ndoka nyũmba gwa cũcũ rĩ niĩ ndirikana he kaũndũ aririe ndimenyaga nĩ karĩkũ no nĩ ndirikana he kaũndũ kahanaga ta nyuma kũndũ kũru nĩ tamenyire rĩu niĩ ndigieterere ngie mwana niĩ ngĩkĩgĩa kana gakwa thutha wa mĩeri 9 tũgĩgĩthĩnĩka na mami tũgĩthĩnĩka maĩ Ngai thibitarĩ niĩ manginya ndirikanaga ruo mũthĩ tondũ ndatwarirwo gathibitarĩ ka hau ũguo ndatindire ngĩthiũrũrũka kũu mũthenya mũgima ngĩkuruma ndĩroreirwo nĩ andũ menye nĩ gathibitarĩ ka hau hakuhĩ ngue na mami ndarĩ na ũhoti ũngĩ ona ndarĩ na mbia nginya cia kũu koguo ndĩ kũu o ũrĩa gũgathiĩ mami witũ aikarĩte handũ arĩrire niĩ ngiĩkire kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ nĩguo agĩa mwana nĩguo ndagĩa mwana na ti kũgĩa nĩ kũgucio mwana gũtirĩ thieta mwana nĩ aregeire haha niĩ ndienda mũterũrĩre ũrĩa ndaterũrirwo nĩ mũndũ ũcio ma nĩgetha mwana ume arabu umenye nĩ kũgucio na moko nderagwo nĩ kũgucio ona gwatuĩkaga tiga ndagĩtarĩ ũcio nĩ athuri arĩa yani nĩ mũndũ wa tene nĩ ndagĩtarĩ wa tene ko nĩ mũndũ wa ũguo nĩ gũkũingĩa ngĩgĩrutwo na ngĩgĩũka mũciĩ Wanjirũ reke ahũtĩre kũu Ngai gũtirĩ irio nĩwamenya tũramenyerete kũrĩa kĩroko mwanake ona no nĩ imba ndangĩkũneanĩra gũtirĩ kĩndũ ona ndiũĩ kana nĩ okaga kana nyina gũtirĩ niĩ ndahũta gũgĩkinya mĩeri 2 niĩ nĩ nderĩte mami nĩ ngwambia kwendia igwa hau bara rĩu niĩ ndathiaga mami ngĩmwĩra atĩ mami thiĩ ũkombe 50 niĩ thiage ngagũra igwa ndagũra igwa rĩ ngoka ngendia tũkona gĩa kũrĩa rĩu niĩ mĩeri 2 kamũndũ gaka nĩ kamũndũ kahĩnju ndarĩ mũhĩnju ndarĩ mũmocu biũ haya ndirĩ na hinya mĩeri 2 nĩ ũrona na ngiuga nĩ ngũthiĩ na ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kũgĩra igwa rĩu nani ndarĩ mũndũ wa kũrũrũngania andũ ciana ciothe ndiakuaga ngathiĩ nacio ngambata nacio kũndũ kwarĩ nĩ kĩrĩma ũguo kũndũ kwendagio igwa kũndũ kwarĩ gwĩtagwo Kakuzi tũgathiĩ kũu na ciana magoka manguĩire igwa ciakwa cia 50 ngoka ngendia hwaĩ ngendia no hau bara koguo ndainũka ngongithia mwana ũguo ngendia cioneka cia mũtu kiro 1 ngagũra nganengera mami akaruga tũkarĩa ũguo rĩu ũguo nĩguo twacabaibire kahinda kau ũguo koguo kĩo gĩkĩ ndiambia rĩu nĩ kuma hĩndĩ ĩyo koguo rĩu niĩ ngĩgĩka atĩ no hĩndĩ ĩyo ndagĩa mwana mũiru wa mami mũtumia nĩ erire mami kiugo akĩmwĩra reke ngwĩre mũndũ ekũgĩa mwana kwao ndangĩona mũthuri mũndũ aciarĩra kwao ndangĩona mũthuri rĩu ti kĩnyũrũri rĩu nĩ worerwo ndũkona ndikona mũthuri ũrakĩgĩrĩire mwana kwanyu ndakwĩra kaũndũ kau nĩ kahitire ndarĩrire anga hakuhĩ ũtukũ mũthima tondũ kwarĩ kĩhwaĩ-inĩ nĩ ndarĩrire ngĩrĩra ngiuga nĩ Ngai ndigatuĩka sister ũrĩa ndendete na rĩu nĩwona ndikũgĩa mũthuri tondũ wakĩgĩra mwana kwanyu na niĩ ndagĩra
ona utikanie muthuri uyu tiga no haria nie ndiranda muthuri tondu ndaririkana handu hau koguo nie ona muthuri ri ni tondu we wagweta uhoro wa muthuri nie ndiuma na wira wa muthuri no tondu wa kiugo kiu wauga ati nie ndikahika he kaundu kau ni kahitire na nie ni ngira atumia yani kana mundu wothe ndakanarie kau kaundu gagakorwo gaki affect mundu tondu hau muiretu ocio ari no ona waku no mukore hau no mukore agireire mwana gwake kana ona kaundu kangi ungikona mwana wa mundu enondu tiga kwaria kiugo kingituma aigue ruo kana kimu affect tondu nie ni nyona kiugo kiu ni kiani affectire muno mundu ngiari na bright future akiambia ru gwiciria ndingigia muthuri na nie ngiuga no ngahika nigetha ndimuonie no hike koguo urahika umu-prove wrong nie uti kindu kingi ndirahika undu wa mbere nie ni ndaiguire undu ucio ti mwega uyu wa handu haria koguo nie ona ndire nie wira ucio ndiraiguo na ndirawenda yani wira ucio nduragukenirio na nini asa ati wira ungienda riki asa ko ndariri kiugo kiu gwicirio na thaa ici ndingiri ndahika tondu we kiundu kiingirire hakiri-ini ciakwa gitari kiega ndingia kiugo kiu ni giatumire ngenda kumuprovera wrong koguo we ndurahika uhike asa ona we urahika wonio ria nie no hike Alright. Haya, mwiroreri tareke twambe turugame o hanini tukimenya kana uhiki uyu mona na muthenya umwe na rucio gwake ri kana waumana na kiugo gikierwo yati toneagira mwana kwao ri ndakahika. Reke twambe turugame o hanini tu ni turacokereria. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 07. Mwiroreri ni twacokereria tabarira itu metha ya kago ni tunyitite ugeni Anne Wanjiru turarunga cigie kihiko na Annie, if I am getting you kihiko giki urauga wahika ndunahika wahika go prove maituguo munini ciugo iria uga we ndukahika ndingihika tondu ni ndagira mwana gwitu muthuri uyu muikaranitie nake miaka yo watwira 20 ri mugucemania ku ndokite ni ndambite guthie wira na kuria Kangari riu ndoka ndauma kuu ri ngiinuka mucii ngiigua thika kwina wira ndaigua kwina kundu ngutwarwo wira ri ngigithie ndathie ni twari kuria ndathire ri kwari na muiretu na mwanake na muthuri ungi watwarwo wira wa nyumba ndiratwarwo wira wa nyumba ndiratwarwo handu tauni kwa waria mundu athiaga guthambia ni nyumba no nduguthambia coke wi urare ku uriinuka kundu kumutha nginya maruthingo ki riu nie ndathie ri twathie kurora wira tukiwaga twawaga ri muthuri umwe wari kuu ri ndathire guikara ri kuria ndathiete nigetha riu thie nyonio wira agiki arutaga wira garage niendagia ndawa akiendia ndawa icio ri astigite nyumba agitwira gwakinya thaa fulani ri muturehere ndawa icio undehere twina muiretu ungi witagwo Miri riu ithuĩ twathie twina Miri ri o twakinya kuu ri tukiinuka ri tukiigua andu matugambira njira-ini tume kuu riu thini garage iyo garage iyo magitugambira nie ndi kurora thutha ndi kurora uyu ungi akirora thutha akiambia kunjira niwe oretwo nikimira ngithie tugithie twathie ri mwanake ni ethire uyu uma tukureheire ndawa na magiuka nake magiuka mucii magiuka nake riu kuria njetereire wira ndie ndirawona tondu turerirwo tucoke tweritwo tucoke tamadi uguo riu nie ndacoka tuoka ri tukiaraniria
na mwanake nĩ twaraniria rĩu ũyũ ndakĩrĩ ho ũyũ tũmirwo na niĩ tũkĩambia kwaraniria tũkĩaria hau tũgĩcoka niĩ tũgĩcoka naya ũcio we agĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka oka rĩ twamumagaririe nginya kuo gwake twĩna rĩu aya twamumagaria rĩ Wanjirũ tigwo na nĩ ũguo kũu ndokauma no atengeria zira basi itegerete pio atiriri nĩ oka mũthenya ũyũ ũngĩ mũramenyanire ira kũmũgeithia nginya kwari kũigua ũrĩa aragia na rĩtwa rĩmwe rĩake ũmũthĩ oka gũcera gũkũ rĩ twamumagaria ithuothe twacoka o mainũka we watigwo niĩ ndatigwo gĩthĩnjĩro na nĩ ũguo atiriri nĩ wathĩnjwo tukũ kaĩ ngũikarĩ brother na rĩu tondũ waririkana handũ harĩa rĩ tondũ nĩ waririkanaga handũ harĩa hatiarĩ handũ ndarĩ na guoya takĩ nginya na nĩ wetĩkĩra gũtigwo gũkũ nawe rĩ na nĩ ũririkana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩte kũheo mbeca cia tari ũrĩa gwaikarire rĩ na gũkũ nĩ wetĩkĩra gũtigwo tondũ nĩ ndĩigua rauga arenda mũtumia na serious nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa akinyĩte rĩ arenda mũtumia koguo niĩ ndĩrenda nduĩke mũtumia niĩ ona korwo no njũrie no nduĩke mũtumia njikarage kuu na ndagekage ũndũ tondũ ndĩrenda gũtuĩka mũtumia ũrĩa nderirwo ndingĩtuĩka hĩndĩ ũraririkana ciugo iria koguo niĩ ona ndirenda gũtuĩka ona korwo no njikare mũtumia acoke ahikĩrĩrie kangĩ gaikare kũu kogekage maũndũ mau niĩ njikare kũu njugage nĩ ndahikire ndĩ sawa koguo niĩ ndoka kũu gũpuruvĩra ũrĩa niĩ ndiamenya nĩ atĩa ndĩreka hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno ndikĩrĩ mũkũrũ ndikĩrĩ na 20 mũndũ wĩna mwana wa mĩaka wahika ũguo ndahika ũguo nĩ ũmũĩ rĩtwa rĩu rĩtwa ngĩũĩ nĩ rĩmwe ngĩũĩ rĩrĩ rĩngĩ ngũmenyera kũu nyũmba twĩ toro nĩguo ngũmenya nginya umĩte kũ mwĩtoro nĩguo mũkũrania kwanyinĩkũ rĩu gwakwa ena kuru tondũ nĩ amenya aya tumĩte kũmwe no rĩu rĩ niĩ ndiũĩ nginya umĩte kũ kĩhigo kĩu gĩkwambia atĩa rĩu niĩ ona ndiamenyire tondũ ndekorire kuona ngĩtuĩka mũtumia no he ũndũ ũmwe niĩ anga ndietĩkagia nĩ hikĩte tondũ wa rĩrĩ neighbor me hau rĩ makanjũria atĩrĩ ndahĩka mwĩrĩ o kanini na hĩndĩ ĩyo ndĩna mwana atĩ nĩ brother ako ngamwĩra ũkĩte kwa brother njũkĩte kwa brother tondũ ona tiga nĩ nda yokire tondũ yagĩũkire ona ihenya onayo yokire o ihenya niĩ ndenda njikare ndĩ brother tondũ ndirona ka nginyanĩire kũhika ndiũĩ nĩ atĩa ndonaga nginya acio manjũria nĩ brother ĩyo nginya ngaigua makiuga okĩte kwa brother yake Ngai yani wamũmenyera nyũmba kũu nĩkuo ndamũmenyera ndamenya kila kitu niĩ ndiũĩ ndĩti nĩ kuga atĩa ndũĩ niĩ ona ndimenyaga different tondũ nĩ njiguaga kwĩndĩtia ngana kũcinia ngandũ ciothe niĩ ndimenyaga nĩkĩ ndekire mũthenya ũmwe icio ciothe ndacinyitanĩirie ũguo ngĩciĩka atĩrĩrĩ ndagũtwarire handũ ta handũ ũguo gũtirĩ handũ ndatwarirwo ndĩ nyũmba no ũhoro gĩthira no ũhoro ũcio gĩthira na ndokĩgĩa na ona ndiaikarire tondũ ndiakwĩra ndahikire kena mĩaka 2 magĩtiganĩte na mĩaka 3 ndagĩikarire ha rĩu wahika nĩ ũkuga kwanyu ndinona wĩra no nĩ ndĩrahikire nĩngwĩra nĩ ndahũrĩire nĩ nderire mami nĩ ndahika na baba witũ anga ona tondũ anegenirio anga no wanyendete tondũ oragia atĩrĩ ũĩ kweri ahika ũcio nkũ ndiani ndetĩkagia ndiũĩ ti ta kwenda ndonaga anga ndagirie kũhika nĩ ũkũgĩra mwana ũrĩa rĩu rĩu tweka atĩrĩ nĩ gwathirwo mũciĩ nĩ athuri gwathio rĩ twathire nĩ ndakĩmatwarire tondũ matiũĩ gwitũ watwarwo nĩ athuri thutha wa thikũ cigana cia kũregera gũkũ gwa Kandeno na ti kũregera anga niĩ ndimenyaga nĩ kũregera thutha kwĩrehe gũkũ gwa Kandeno nderehe nĩ ũguo nĩ nderehe rĩu rĩ
ire ndoka guikara kuu nigetha hike andu maikare mamenyete ati ona wagia mwana ni ukuhika ni ukumwira ni uri mwana utukucio ndamaka imagine urera mundu utukucio nie tondu wakindehe guku umenye ni ndi mwana ndina kai akoria kairitu kanini ukena mwana ngamwira nie ni ndi mwana ukinyumagarie ngiinuke gwitu wikare ukimenya ndi na mwana ujokie kuguru gwikaga ati ukundute ukondurenda mundu wina mwana nona we akiuga ndakiri na thina no andu matamburite ko ni kairitu twi sawa riu nie ri tugigeikara goikarire wiki cigana nie ni ndagiaga nganja tondu ndirona uyu tari mundu mukuru yani okay ni ndona gatena mwana atena mutumia so nie ndamwiraga hi ni tuthie kwanyu nyone kwanyu unduri na mutumia nona koguo twanina wiki igiri tugithi kwao twathi kwao riu nona aciari megukuona no nginya matumane magigitumana hindi yo noguo twathire tugiukana mwana na mukiambia uturo na tukiambia wa kihiko wa mutukanire wa niki riu ni na mundu utoi riu wina stranger gwa nyumba niwe muthuri ndui kana wa muhei ndui kana ariaga irio cienda cumbi ndui endaga atia ndui ki umenye mundu hindi ria aranditi ni akoragwo akimenya nyendaga mwanake muraihu mukuhi mwiku ati riu we wacamania na kindu na giatuika nikio ni mutumia muthuri riu ni mundu urenda wendete kana ni ati ari ndendera ku na ni muthenya umwe rucio ndamwendera ku we niwe unyonirie njogotha no nie ni ndimuonire ndamwenda asa nie ndimuonire nie ni kumuona ndamuona oka guku no we ugitikirire gutigwo ndiratigwo no nginya hike no nginya nyonie mutumia uria ni mundu wina mwana ni ahikaga kiu nikio nyumite nakio guo riu kihiko giguikara atia giguikara atia riu kihiko gikiri umenye mutumia uria ni ndenda kumuonia no hike ndina mwana nake uyu ni ndenda gutuika mundu mwega nigetha ndakoni ungi utari mwana nona ndakoni ungi utari mwana ndakoni ungi utari mwana tondu airetu makiri kuo aingi koguo ni thina wakwa ni ati riu ndina mathina uria ni ndenda kumuprovera nake uyu ndirenda ndi riu ni wikage atia ni nditue mwega atia ukamuthambia ni guti undu ngaitangia gikire ndimuprovere ndi mwega na ndi mutumia ndi wife material koguo ni twikarari ithu ndoigwa mwaka omwe ni ndakigia mwana tondu matiganite na miaka 3 ngenina mwana uyu akenina mieri 6 ni ndambitie gwiciria uria gwetha wira kuiga wira ngiumira hau uguo kiria ndiritwo ni mundu njige wira gutire mundu unjirite njige wira kiria giothe urabatara ni irio ni ndiraria ni koguo gutire mundu uranjira riu nie ndireka ati njikarite hau nigetha riu nyambiririe kumuprovera ndi wife material koguo nie gutire mundu unjirite gutire mundu wanjira thie ngethe wira ni wewe wauma wathi gwetha nie ngithie ngikora hari na kabanda na hau thuguo kiria thutha kari gakomborithagio magana maigana matatu ni mundu endie green grocer ngithie ngigakombora mwana ari na mieri 6-7 hau uguo ndakinyetie mwaka ni ndirikanaga ngithie gikombora kanyumba no na ndimwirite ni ndimenya magana matatu ndarutite ku ngithie ngikombora riu ndokire kumuhoya ciringi magana 5 nyambiririe wira ngikiambiriria wira ndeke ngwire thina uria ndari naguo wethirwo muno haya reke twambe turugame hanini tu anio thimu aguko niko yoire. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip,
And within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Riu ri ni wambiriria ka green grocer. Ka green grocer. Ni gako piki wega. No mia ke kawira ke kambereri gatiagiraga muno no ni kambiriria tondu nona ndi mundu mweru kou riu ni andu ni mendaga guka handu hena mundu mweru. Nie kuma hau riu ni kwirutaniria. Ndirenda gwika maundu nigetha one. Nona dinero thigarute wira. No ni ndeingiria. Ni wewe ira. Ni ndeira. Koguo nie ndambiriria riu ni kugira nginya ngurage mutu ngagura yani ngeka maundu nyumba nigetha nwaigua nigetha ndikae tondu ndiendaga kumuhitiria ndirenda handu uguo na ati no ndimuhitirie nuona kahinda kau gothe ndaikara uguo nie ndingimwitia nginya cia padi uyu ni stranger stranger ri nginya ndui uria ungimuria ni uramuiguira thoni ti nengera mbeca cia padi agajikira ati gutiri undu ndwahotaga ndiahotaga gutiri undu ndamwiraga ati ngihota uria mundu ahotaga mwindu gukuhota kumwira riu ndiumenye ndiamwiraga koguo riu nie ndambiriria kwirutaniria kiria kuhe nikio nguiganira ahe igana ni sawa ici ingi ciothe ni ningwika tondu ndirenda kumuonia mundu wina mwana no atuike wife material na ni hau ni handu hamwe andu marigagwo ndukana hike wende guprovera mundu kana wikage maundu nigetha ukenie mundu tondu menye kuma hau niwe wambaga ukeriganirwo we uturi ukenagia uria we hatie handu ugekenia wambaga ukariganirwo niwe ni mundu wetagwo undu wi wambaga ukeriganirwo ni undu we urenda gukenia mundu no we nduramenya ka nginya ni urehinyiriria tondu wamba kwihinyiriria meciria ukehinyiriria kila kitu tondu ni ndirikanaga hindi ndainukire ndina kana gaka kanini nginya baba akindoro gwa kiambia kunjira Wanjiru ni guka woka ni uracoka ni ndiracoka agaikaranga unjirie ni uracoka ni undu uri uhinjite nimona uri uhinjite skati ndekiraga skati njikirite na guku handu hakue njoheire haha ri ngakora mukato wi mbere na riu ri urakiheo irio no na mawira maria ndiraruta ni kwihinyiriria arafu ri umenya ndiui ni ndikite niki hikite ngiprovera andu koguo ndire na gikeno tondu riri ndire na gikeno atiri hati undu ndireko no ndire na gikeno tondu riri hati ari ti mundu twageire kiriko tugibanga tugikatia ni stranger na ni ndi stranger hariwe ndaramenya na ndimoi mwekora nyumba koguo gutire gikeno ngikorwo nakio yani uri wikarite wikare uprovere andu ukenie mundu no we hatire gikeno wi nakio uguo nie niguo ru ndaikaraga uguo niguo ndaikaraga nginya ndainuka ndirakwira nie mami baba itu andori uguo akanjira akona fiu uyu mwana wakwa ndari sawa ngikimwira nie ni ndiracoka na ngicoka nie tondu twi hau ndaikara miaka 10 ndire ndathi gwito thiguku na ndathiaga kwina occasion kana rimwe tari riu uguo ndathire nie ciana citu cia muico icio ithatu nie turari stranger nao nikugirio kaniki ndigiretio ni mundu no ndirenda tuthiage nake kwao yani thiguku yakinya nderwo ni guthie thiguku kwao ndiri handu ndoigwa ndiri na handu ndina freedom ya kumwira ndureke rita riri thi gwitu ndiri niwe weimite ni ndeimite koguo ndurenda gukana muhitiria ndirenda kumuhitiria toni akuhikirie na mwana ni anjikire favor ino ni favor riu ndekirwo riu koguo nie ndirenda handu ngumuhitiria miaka 10 utari wakinya kwa nyuthi guku nie brother igiri na sister omwe nie turahanaga stranger matiranjui wega tondu hatiri handu turi twakorwo ona thiguku kurianira kana ki miaka 10 nie ndiathire gwitu
uri wora riu wakinya handu we ita kamucemanio kauga nie ndiahikire ni kwenda ndahikire ni getha prove mundu ri prove ona muiritu si musingo mother no ahike ri ni uri weciria kura ndecirie mundu no nginya ecirie ndeciria kura ngaririkana ninge mami ngumutwara koguo nie ndaikara muturire wa gukenia ari angi ndingenda kurakaria mundu ngaririkana manie ndainuka ri mami witu ri nake ni ndamu disappointire haria ninge ngumu disappoint kihiko-ini koguo nie reke njikare ndiguthii kundu ndingithi kundu tondu ndirenda na nwaigua nie ndirahurwo koguo ndiri handu riu ona ungitua kuma ungiuma uthi ukauga waingatirwo ki wira ndirahurwo thinga urute ndirahurwo ndimume thutha tuthi kwao ni wore yendera koguo nuona hatire ti ati riu ingithi kuga atia koguo ni muthuri wa thayu ni muthuri mutari ngucanio nyingi tutire ngucanio koguo riu na kitha kiagago giki giothe kia ngoro ni giake ani andu mangiikarania miaka 5 6 mutiendanaga ukona ha ni ngai wandehira andu no korwo githigithanio-ini kiu ngai ariho nie ndimenyaga nie tamaka riu ndio ndiakimenyaga nie ndiamenyaga ni atia nie njikarite o njikare tondu he maundu he undu umwe kiugo giki ndirenda kina gikana twika ni kiama koguo singo mathiikaga koguo nie ni ndendaga kuonania biu nie koguo nie ndi haha ni undu ndirenda mumenye ati mundu wagira mwana kwao ni ekuhika na nima ni mahikaga no nie ndiahikire na njira iria yagiriire kai we wendaga gukana hika atia tondu ariri nuona kana kamuturire gaku ka wiritu ri ukaimaginaga hihi kangiahanire ati ona korwo ndwigicoka riu hau ndugucoka riu hau ndigucoka mandingicoka miaka iyo na ndingicoka no ukaimaginaga atia riu ni yani ngirorera nginya okorwo ni ta gukuguo ngona mundu ena kanyumba gake gastofu gake tuindo twake eikarĩirie kamaica gake ena time yake agacoka onokorwo ni agia na mundu ri ni megukorwo na ihinda riu ria kumenyana ti kuhika opu nona mukamenyana koguo ni ukoragwo na ihinda riri ona mundu uyu akuria ungiona uyu ti mwega ni ugutigana nake na ugie na chance ingi ya kugia nongi tondu mundu wanakorwo na chance ri ndigwiciria ati athiria kihika ndu kuri umwe wakuririo kimurega kuri ungi nie gutire wanjuriri ngimurega we uria wakuririe no kuingira ingirire gwake riu ni wonaga kaba ngiarĩire maica nie ni nyonaga kaba ingiakorirwo na time yakwa wambe uretwo maica na ngorwo ngicagurira yani ngicagurira muturire uria ndirenda guikara gutiramakania kana mundu ni kana mundu ahana atia kana ni muhoreri no konie ndie ndamuhoreri nda mundu turirana we niki nuona no korwo ingiendire tocio nguthara ninga mugutha no korwo we ingiendire akorwo ringi ingiendire mundu akirio we wecagurire akirio we wetikirire gutigwo tondu ni nie ithu tiwe watigirwo tuko nie ndatigirwo na ni ungiinukire muthenya uyu ungi na ni ingiamarumirire we ndingiinukire muthenya uyu ungi angikoo riria ni ndageire toko ri ni ngeire ndingiinukire ni ndingiageriri kuinuka uranjira ati ingiinukire hindi iyo no githi tiwe wehothire gitanda-ini kiu githi tiwe wehothire mangai ona kwari murwaru ningierwarĩire hau o hau ngiinukire nako kamukingo rita njira atiriri ani tondu muikaranitie miaka 20 no rauga wahikire of course ni mundu toya ngikorwo magicamania ira mwahikanio muthiri mutioyaine ri ni urauga kaba ungiarekirwo kaba ungieheire time ucagure ucamanie na baragu umenye baragu wekaga ucamanie na Njoroge umenye Njoroge ekaga ucamanie na Kimani riu ono gikihikira irunguri ugikiuge
uyu niwe ndonire riu niwe ndacagurira uyu ri uyu turarumania kabawe nini ndecagurire ndiendeire riu tondu muhikanitie miaka 20 ri niki kiguturagia kihiko-ini giki all those years ni gwakinyire handu hihi ukimwenda yani ugikiuga uyu ugitikira uyu niwe wakwa ndina kungi ndirathie na ndino ndungi ni mugeire ciana ni tugeire ciana ni gwakinyire handu riu ni weiganirire ukauga riu ndi kihiko-ini na riu mundu ndira approve riu ndi kihiko-ini na riu ni ni uyu na gutiri undu ungiingika riu miaka iyo 14 ni yathira riu ngiambiriria kwiyuria niki ndega kuinuka gwitu ona ni mundu wanjuria ngijuria atiriri ka mundu atathiaga kwao nona riu mukiaria na andu ai ngimenya hau aya by the way ni njagirwo guthiaga gwitu nona riu ngiambiriria guthie guceraga riu ngathie gucera gwitu thigo kwemwe uguo riu ngimenya ngithie menyete uguo ngathie ngionaga haya ndangingiria koguo ni we waturaga na guoya wikireire we na tikuguthwo ni mundu asa na tigukumwo ni guoya wakwa wa stranger na nikio ni ingira mundu ona muiritu tiga kuhikira stranger tiga kuhikira mundu mutoya-ine tondu ona no akorwe mwega no nginya no guturo ahana tari muru gwaku tondu ni uramwitigira tondu ni urona ndiwe ndingienda ni ndingiuria mundu abai mumenyane na mundu at least ona aria njigua andu makimaka ati ni twandeti mieri iri ona kabayo at least tondu mieri iyo iri ni ugugiko wamenya mundu at least ukona ai uyu ni ndingimwenda koguo mundu ni ambe amenye mundu handu hanini tu umenye nginya ritwa riu ni igwa ni ndiramenyera ritwa nyumba riake kuria mundu umite na kuria umite no riekaga na wira uria rutaga mwe nyumba already ri mwiri tajiro cio riu ni wira uriku koguo ni no hoe mundu ndakanetikire uhoro ta ucio riu miaka 10 yathira ri haya riu igiuka riu ri handu haria riu ni ndahanire ta nguiganira ri ni ndaikarite ndioi riri ndioi mundu ni eragwo ni muthaka ni ari we smart ke ukuo ni ndie ndaigwa ciugo ta icio ndari akwira asa ona ndingitinda ngihenanio na haha no ndimwire ni ndaigwa riu ri ni ngiigaga tuka handu ndaigaga tuka handu ri ni mundu mwagi uka kiambia kunjerera ndi muhiku ni riu ndiraheana story ciakwa ni ti cia mundu ni ndi muhiku riu akiambia guka kugura hau agoka akagura akanjira ngoha gacuire akanjira wi muthaka aya ngakenai ndenda gukwira ri kiko giakwa kuria kingiorire haya ngakenai agicoka ningi agoka akanjira ati ni mundu ucio ni twarangitio horo wa story no menyagire mundu amenyagire andu arera story ciake ndukanere mundu o uguo ni njuga mundu utari muthomeru riu haha nginyite ndukana mwiri ohoro especially kiria mundu metagwo atia wewe mutumia wire mundu rume kana wewe mundu rume wambie kwira mutumia uhoro wa muci waku uhoro wa muci waku tigana naguo thi wethe mundu kansura mwarie nake urihe mbia kana ona ringi na njira yaku no mundu utari muthomu na pastor acio andu mathia gutie ati ndathi kumwira uhoro wakwa wachana nae ni mwanaume riu ni ri agiuka akiambiriria gwika ati kunjuria akanjira ndi muthaka riu ni arona kiria itari no amenya ni ndimuheire thina wakwa ni umwirire thina riu koguo ni aramenya ni anathia ria mamba kukura kuria macoka wakwira ati ngora thi urario ni uri ni ngania na ni womweire koguo ni ndamwirite riu akambia akimenya thina wakwa riu nie ngoka ngero ndi muthaka ni ngareherwo nginya chocolate na ndi duka-ini ndirendia duka-ini agoka akandehera chocolate akandehera ki akahurira hello ni ndugithitie kanyamai uka na athuri ni mekwenda menyerere
tondu tu muonaga twi tunini nona tondu tu mundu onaga ati kwira mundu ati you are beautiful gakuo kau ni gaguthakarira muririkano na murehere karoru pop kanyamu uguo atumia by the way makenagio ni tondu tunini muno na tu no tutume muci waku uthuke. Hello niere ndeka ati ndarugithia nyama ukaturie ngatengera hau ni hakuhio hau tugathi tukaria nie ndireciria he undu ni akorimo akwa wambiriria nginya kiri ngokinyite nginya ndi mukuru riu ri nie tugathie tugakiria twaria ri ningi uguo nie ndatigitie hanyeni na ndigo nyume gwakwa riu mutino moru ri mutino ndiye ka moru kana mwega ri muthuri wakwa ngani asensire na nie ri akanguragia niri ndakenire amenya reke ndimuite itikire riu atumia moragia niri nigetha defend ndikonekene ni moru ndwikaga nie njiguaga ngirwo nie njikaga nie njiguaga andehagira chocolate we uri wandehera nie ki no gutiri undu njikite no riu nuona riu ngamuonithia wikaga anganie cokerire na kiona ni mai mutumia wakwa ndateanirio na ndikona wira wa kianga ndiko time yake by the way nie ndio njigua andu makiuga ati ndiretha mundu heaga time heana gwatia ndoi heana gwatia ni time heana gwoku ni kuikoragwo time cia kuheanwo we heagwo time ri ni time muthiaga ku tukwaria nyuma ya hema kana mutwandikira au comment section mutwandikira mugitwire riu time ici muthuri aya mutumia time nie time icio ndiciui nie twe kuma mande nginya sande ni wira riu nie koguo nie time ndiciui riu ri nie mundu wakwa riu ingiorire hau riu ni acenjirie muthuri ni amenya anga ni amakire akiona tumio ni ari tumio riu ni ego ndio wina ciana cigana ndina ciothe ndina 4 wina ciana 4 ndina ciana 4 ndire riu atire kangi itagite ni riu kaijika miaka nginyitie haku 18 kari tene ni no ni ndambia kuona kumbe ni gukona tuindo twega kumbe mundu ni eragwo kaundu na ndakwira kiugo kiu athuri kiugo kiu gya kwira mundu ni muthaka you are beautiful onokorwo mani urona ti muthaka onokorwo no she's not no tondu we mwinake no tondu niwe Ngai akuhete mwire tu onokorwo ni urona muirire ucio tiguo wendaga no wagikorire tani we mwire tu ekira nguo no ko ni raina mamwena umwe mwire you are smart tondu erwo kuria nja ni eguthie ni na kuu ni ndiraheana ciene ni ingiumagarire pio ni ingiumagarire koguo wona mutumia aku ekiraga kuo kega ekira kamubuto ekira mwire tu o kiugo tu kumwira uguo wakorwo nginya we time icio ndukiheanaga tondu ndiciu ni iriku ni ngwirwo mundu okorwo ni kiria yani etha nginya gatwiti kauga nona kana katropiko ivo umurehere okorwo ni gatwiti kau uguo kauga ona gaka karatathi kau ruta uguo ona ruma ukomurumia uguo tu yani kaundu tu uguo na tondu tu twawana no tuturie kihiko ni tu tungituria andu ni matige kuga ati ndingihota gutwara ni ku muratwaranaga ku na ndiroragia riu no igwa ni murahingire ko mutirahingire no na riu tungiathie Dubai ona ko no andu aya mangiakindihira thie tondu ndikiri ndathio naku riu ri nuona we nduri ona aria kirurumo-ini gia Chania nduri wa ni uri cia nguonaga wi kuria Diani ngaigua ndangauria kai ni ndahitiirie u asatiaga wira ni wira ngoragwo thi ni njuragia kai atumia mathiria atia kundu kungi ningi mwethambagira ndi ndoro-ini mwari ni kurumagirira ndura ngurumagirira nguragia ni mamwathanire kadahitiirie uma ona haria kirurumo-ini gia Chania ndari agutwara ona ho ndirakwira ni nginya ngicokete kwihinga niki nigetha mwathani akinyonie njira kwanza ndirathomire basi irauga atiriri ati ni ngagutumira andu nigetha moke magukenie toria muhiki akenagio ni haya Isaia toria muken
muhiki akenagio ni mathaga make nie ndiramenda andu acio moke magukenia mangenie tondu ni ndiro ni nyonete kwi maundu withire handu auti kai ndithire auti nduri wathie ku ona nyama choma kamakis kamakis ku ugurwo kanyama no ni haria ndanathine ni ndware ciana ciakwa tukarie nao riu wamwira ndwikaga ni gwacenjirie riu akiona ni agicokera na akiona na ngimwira arafu ndiona he mutumia muniaranu arutwaritie nake akinjira maundu mangi wikaga tigana namo wio nawe ni wiheaga mirigo ni kwirwo wiragwo tiga gwika oko ni guteithia mundu kuria nyumba irihagwo ni muthuri ni yani nuona ni ndateithiririo kaundu uguo ngamenya riu ndamwira ngania wema akanijikaga ndikaga wega riu hau ni ambirie riu kwagira riu urakiagira riu mahindi ria Ngai we ni agirire riu maundu magi ona mari angitiga nu etire wamo tareke ngwire nie undu mwe njui nuona mundu utari wa waganu ti mwaganu tondu koni mundu ungi ni angiathiete handu haraihu no nie ndariona kiguoya kiria koguo gutiri undu ingiekire no ni ndakenirie ona ka message ndiwe kana ni message onire ni undu ucio ni ungenagia nginya umuthi uyu to ni amenyire hari ikarete he maundu atekaga na he undu ndakaragia na he undu uguo tondu menye nie maundu maingiri ni takimoi the Valentine no me ni ndirambirie kuo ati irambiri mwaka iriku wa 2020 Valentine kana etoire kuo iturite miaka na mikaka ni ndiramemenyire anga 2020 niguo ndirambirie kuona social media ngona haya ni njugaga ni kindu kirokire ndauga ni kindu kirokire na corona litare ni uraheirwo kindu ni uraheirwo kindu litare atiriri ni gwenda unyite undu mwe mundu gwitwo ani tuhikitio ni athuri agikuyu Murang'a no anyita na riria oka na nyama nyumba macio nimo mahua make riria oka na nyama anyitite uguo na gatheti ni yake nyama ni ya marikia wake na tukaria na ciana ciake ni ukamenya macio nimo mahua make na athuri acio matioi kuga sorry sawa wamwira uge sorry ri akwira gata tugwitindo hau ri maundu maitu tutiratigane namo maundu nditukinyite nwanyita auti nene ria muno angigutwara ni akamaki curumenya nyama acio ni wathuri aitu agikuyu koguo kuria kuonaga tigutwarwo wirute kuiganira kuria kuona ati gutwarwo kuria tuguthie wethe group ya atumia arata girlfriends tumutware Diani no muhoe rutha mutiakihurwo ni kumenda no muikaraga mwetu ikitio ni athuri agikuyu ni andu agikuyu ni ndwe twitwaraga thwiti orenda kurehere thwiti ni kurehera mwana school fees iyo ni thwiti yake ni mani no mundu no acoke kairitu asa no ikiethana na njaruo uroria ta Nikodemo akiorio kana mundu no acoke ndaine ya nyina wanyita riu ni wirute kuiganira wirute kuiganira uhoro uyu ni ndirenda wake amawigue muno nigetha njugo ria angiuga uhoro uyu but anyway riu ni miaka 20 ni watwira ona ni ungiorire no ndunora na I think mutumia ni ugubatara gukorwo ri very cautious tondu mundu ucio oria wauga nio ikire utari gwaku nio thwiti nduheagwo koguo ni agukurehera thwiti nio we nduri waria chocolate hihi na kiria na ni agukurehera chocolate but mundu ucio after ki sex ni agukuhikia na ciana ndawe gucitwara ku icio
nä gå ikia na ciana inya Ndangĩhikia. ngwĩciria hau atumia nĩ tũgũbatara gũkorwo tũrĩ kiri yes gwĩ kĩndũ ũtarona gwaku no ti kuga tondũ Baragũ nĩ arakũhenereria is very genuine kana nĩ egũkũhe ciothe atĩ kana nĩ agũkũhe ciothe the moment arĩkania nawe that's it akĩũĩ wĩ mũtumia wene na arakwenda tondũ ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũrabatara ndũrĩ na response ndũrĩ kahiki ka tũ slay queen tũrĩa tũtindaga tũgĩtia mbeca Kanyambu nĩoĩ we wa mwarĩkania ũcoke gwaku nake acoke gwake nĩkĩo ara find it a very convenient way of na nĩwe ũmwĩrĩte rĩu rĩ mĩaka 20 rĩ onakorwo kĩrĩ na tũndũ tũingĩ ũrakiuga ndwĩkagwo ĩtũwega twa mũthuri ũyũ ndahũraga niĩ ndirĩ ndahũrwo niĩ ndingiuga atĩ ũrĩa mũndũ ugaga atĩ anga nĩ arĩa aikio ikobi aca niĩ ndirĩ rĩu ndarumwo nona irumi icio andũ marumanaga ta iria ndanegenirio nĩ baba aca niĩ ndirĩ ndarumwo ndarĩa kũruma irumi ta ici aca niĩ ndirĩ ndarumwo arĩ o twĩrĩ tũndũ arĩ o tũwega twĩrĩ Ngai ena tũngĩ iguayo Ngai arĩ ona tũwega twĩrĩ tũwega no twĩrĩ tu twega ena tuo tuingĩ tũrĩ o kuo we rĩu rĩ ũrenda atĩa rĩu rĩ mĩaka nĩ 20 kĩhiko-inĩ nyongo rauma niĩ ndirathi kũndũ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ aca niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ rĩu mũirĩtu agĩkinyirie mĩaka 20 ũyũ ũngĩ nĩoire gĩbandĩ erĩ rĩu nĩ andũ agima ũmwe university ũyũ ũngĩ rĩu nĩ arekire aragraduate thaa ici ũyũ ndũraga nũmagĩrĩra harĩa hothe arathiĩ wĩna mwana ũtũraga ũrũmagĩrĩra harĩa hothe arathiĩ nĩ gwĩtigĩra mandakagĩe nda tani mũnini na rĩu nĩ ũramũteithia wamũrũmĩrĩra ũguo niĩ nĩguo rĩu ndĩrarigwo kana nĩ kũmũteithia ndĩramũteithia kana nĩ kũmũte ndĩramũte niĩ ndimenyaga kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũngĩmwĩka no kũmũgaidi kũmũtara na kũmuonereria njĩra no ndũngĩmũrigicĩria agũkĩũra hũraga thimũ ta rĩu ndĩramenye taũni ndaretha ithaa rĩmwe ngũmũtũmĩte supermarket thaa ici nĩagĩrĩirwo gũkorwo acokete hero wĩha ndĩha nĩ kũhamba ngari akanina rĩngĩ rĩgimba ũkaririkana no akunge thĩ gĩngĩ athi kwa neighbor ũrĩa wekire ngahorera let her be mũgaidi tu no tiga kũmũhingĩrĩria tondũ nĩ akũribel wa mũgaidi no kũribel I mean wa mũhingĩrĩria nĩ akũribel rĩu mũndũ gwĩtwo anĩrĩ mũndũ ũhikĩte toguo wahikire mũndũ rĩngĩ mũtiakĩmenyanĩte na mũndũ rĩngĩ ona akĩhikire kana nĩ nda yatũmire ahike no ihiko thikũ ici ciĩna itũmi nyingĩ wagĩa nda rĩngĩ wahikĩra mũndũ na ti ũrendaga ndũrĩ na any other choice wa mũhikĩra kana hihi tu kĩũndũ gĩoka mwekora nĩ mwahikania what would you tell them rĩu wĩ mĩaka 20 kĩhiko-inĩ na kĩhiko gĩkĩ ndũrĩ wauma na ndũrabanga kuma along the way rĩ nĩ ũsetũrĩte nĩ ũiganĩrĩte rĩu ũkaigua rĩu ũkauga rĩu this is my marriage rĩu nĩ ũguo na ndireka tondũ ndikĩrĩ na ũndũ wa gwĩka rĩu wĩ mũndũ mũgĩ rĩu ndũrĩ ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa wahenagio na tari na kĩrĩa rĩu wĩ mũndũ wonete maũndũ maingĩ rĩu no wĩtuĩre matua uge kĩhiko gĩkĩ ndikwenda kana nĩ ngwenda rĩu where are you nĩ ũiganĩrĩte rĩu mũndũ egũkinya mĩaka 20 kĩhiko-inĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga kwĩyaka na maũndũ marĩa rĩu wĩnamo nĩ ũmamenyerete gũtirĩ kĩndũ atĩ kĩgeni kĩroka koguo nĩ maũndũ marĩa wĩnamo nĩ ũmenyerete na no ũhote kũmathondeka tondũ rĩu ndĩna courage ya kuga atĩrĩrĩ aca nĩwona
nĩ ngũhota rĩu nĩ mũndũ mũmenyeranĩte mĩaka nĩ ũkũhota kũmwĩra ĩhĩ haha niĩ ndikũhota, nake no ekũhota tondũ rĩngĩ ona ni rĩngĩ nĩ anjĩtigagĩra no ndige kwaria mwena wakwa njarie itũ tũrĩ erĩ rĩu ũmenye andũ rĩu nĩ mũikarĩte mĩaka 20 koguo nĩ ekũhota nĩ mũmenyanire koguo nĩ ekũhota gũkwĩra we haha aca na ni no hote kũmwĩra no ũrĩa itangĩahotire hĩndĩ wengĩ koguo niĩ ngĩra mũndũ angĩkorwo we nĩ waingĩrire kĩhiko na njĩra ĩyo ya nĩ waingĩrire kĩhiko na ũgĩkorwo rĩngĩ nĩ mwana tondũ kũrĩ andũ rĩngĩ wagĩa nda bahati mbaya ta rĩu niĩ guo ndagĩire nda ũcoke ũthiĩ ũhikĩre mũndũ mũtamenyeranĩte na mũtoyaine nĩ wona ũngĩkorwo nĩ wikarĩte ndũrahũrwo na gũtirĩ abuse ona ĩmwe niĩ ingiuga mũndũ nĩ aikare na eyĩtĩkĩre wĩĩtĩkĩre tondũ rĩu ningĩ he ũndũ ũmwe ningĩ ndoraga ti wega mũndũ nĩ endaga kwĩrora we mwene mũtũrĩre-inĩ nĩgetha ndũkae kuga atĩ ningĩ uge njikarĩte haha nĩ ciana na nĩ ũragerera stress ingĩ rĩngĩ nĩ ũrahũrwo kana kĩ no he handũ wagĩrĩirwo kũrora ciana ta rĩu niĩ ndĩna mwanake ucio wi university nĩ mwanake mũgima mũirĩtu ũyũ gũtirĩ baba ũngĩoĩ na ciana icio ingĩ igĩrĩ rĩu ũmenye ũngĩcoka ningĩ ũramakua ũkamatwarĩra baba wao rĩ kũngĩ ũkamanangĩre mũtũrĩre nĩ kũmanangĩra mũtũrĩre na rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũmĩrĩirie rĩ rĩu mĩaka ĩrĩa nginyĩtie rĩ ndĩna mĩaka mĩingĩ mũno koguo rĩ mĩaka ĩrĩa ndĩrathi gwetha kĩ ndathi gwetha gĩkeno kĩrĩkũ kĩrĩa itangĩonire 20 karĩa ũraugaga karĩa kaũirĩtu kau nĩ kahĩtũkire rĩu ndũngĩthiĩ atĩ wĩ mũthĩ atĩ nĩ njaroge wĩ nake rũciũ kaĩnji kau nĩ kahĩtũkire rĩu rĩ ũngĩkorwo maũndũ mau nĩ mahĩtũkire rĩ handũ ha gũtinda ũkĩagagia ciana rĩ ĩtĩkĩra iganĩra nawe mũthuri niĩ mũthuri ũngĩkona nĩ wahikia mũndũ na he tũndũ areka nawe ũkarigu extra ndarĩ sawa mũndũ ũcio tiga gũtĩka advantage ugage wĩciragia atĩ nĩ mũtumia mwega ũcio ũrerwo ngatha ti ngatha rĩngĩ nĩ ũrimũ rĩngĩ he ũndũ arenda gũgũpuruvĩra tiga gweterera gũpuruvirwo ũcio enda mũndũ ũcio tondũ nĩ wamuire na no ũguo ahana rĩ o ũguo wamuoire rĩ ũguo akĩhikire ona okorwo mũtiakorirwo mwandĩti rĩ nake mwende ambĩrĩria mwĩkage tũmaũndũ twega tiga gũtinda ũkiuga atĩ tondũ nĩ areka ũũ ndikũmũteithĩke ndĩmwĩrorere tiga kwĩrorera mũndũ mũteithĩrĩria harĩa ũngĩhota kũmũteithĩrĩria nyitanai endanai tondũ hatirĩ handũ hangĩ mũrathiĩ aiko he andũ ndathiaga ingĩathire na Kamau wakwe kauge ũcio wĩ university na ngĩkorwo ndiathire hĩndĩ ĩyo rĩ thaa ici rĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ kĩu mwateire rĩ kamũtangĩgĩetha rĩu tondũ no mũhote by the way ona mũikarĩte na mũndũ mĩaka 20 mũthuri ũcio no atuĩke mwanake ndagĩka ĩno no mũdĩti nginya ndagĩka ĩno no mwambie kũdĩti no mũdĩti koguo no kĩrĩa mwateire no mũhote gũgĩthondeka thaa ici na mũikare ta na mwanake na mũirĩtu na wendo ũcio ũngĩkorwo nĩ warũgĩrĩire mũndũ agĩka maũndũ make we ũgĩka maku tondũ nĩ stranger niĩ ndĩ haha niĩ mĩaka yakwa nĩ ikinyire ya kũhikania na tondũ nĩ ndona mũndũ reke ikare nyũmba ũguo nĩguo gũthiaga haya nake ũyũ na niĩ rĩ reke njĩke maũndũ makwa ndĩrutanĩrie ndere ciana nona no rĩu thaa ici tondũ mĩaka ĩyo nĩ yorire mĩaka ĩyo ithe ndĩorire na nĩma nĩ yorire na ndwĩmĩgĩra ũrĩa ndingĩtuĩka mwana wa mĩaka 20 thiĩ ngombore kanyũmba hau njiguage Kĩmani akĩgũthagũtha ũguo na Mwangi nau ndingĩcoka koguo no mũndũ nĩ etĩkĩre ithe ndikarĩte mĩaka 10 ithe ndikarĩte mĩaka 20 gũtirĩ mbara gũtirĩ kĩ gĩkĩ nĩ ũguo nĩ warĩ wendi wa Ngai ũũ nĩguo Ngai abangĩte tondũ kwĩragwo mabu ya mũndũ nĩ njore ni yakwa yarĩ ũũ na Ngai ageragwo ũũ nendagwo ũũ na no ũkorwo he kĩndũ atharĩire na ingĩathire gwĩka akĩndehe mũthenya ũcio mwe hau njũke na tũtikandĩti njũke tondũ rĩngĩ no ũkorwo ingĩetereirwo ndĩti no ũkorwo ingĩathire njamanie rĩngĩ na mũndũ mũrwaru kana njamanie maũndũ nĩ maingĩ marĩa mũndũ Ngai angĩkorwo akwĩhutĩire na nĩ ngocaga Ngai atumia nao mahoe makorwo marĩ ahoi
hoya ngai mwire mwathani ni ndirenda unyonagie njira tondu ni ukorwo hau nginyite ni mahoya ndi muhoi muno ona andu aria mathika manjui ni moi mama muombaji ona ni mokaga tuhoye tondu nie ni nyendete mahoya muno na nie ukorwo he kindu kinginyitie hau ni mahoya ti kwagira ati kuga ati ni kuhiga ndohigire ni mahoya ndahoya nga relax na ngamenya ni kuri na rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi uguo niguo kiugo kiu nikio nduraga nakio ona ngikoro rucio rutire rwakinya kuringana na uria nie nyendete ona riu njikarite haha tie ti rucio rwakwa ni rwega yani ni gukinyaneirie uria ndanatura njugaga rucio no ni njui ona riu thaici njikarite haha ndiraiga rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi Very nice. Haya, thank you so much. Mundu gwitwo Ani. Nioka go prick ndeto tutaragia kainge muno cia in marriage ri tuikaranagia atia. Ni ironda iriku ikoragwo kuu. We wahikire niki? Gitumi giaku gia kuhika kiari kiriku ni ndawageire. Riu rimwe ni wikaraga thi ukauria riu mundu uyu anyumanire naku. Niwe winake? Utiri ungi urona tigo ucio. Kana ukaroraga mutumia waku ukauga riu uyu mutumia ndaruta tiga muthenya ucio ndanyuite njohi ni haku niwe wanyuire ukimuona na niwe mwinake for the last 15-20 years na ndari kundu arathie na ni mwatwikire kindu kimwe koguo ni waruguria ndeto citaragio muno and I wish we can have this conversation mwiroreri we wahikire niki kadeo ni arugamire kiuga uyu niwe gwenda kana kari na itumi ingi kani guthi wathire guthaka uguo ndekingira ugikiuga riu nie ngugika atia riu nie haya nyandikira thiini wa comment section hau uguo twike ati twaranirie give us your comment dirikana comment yaku ikorwo iri comment iri na gitio utire kihiko gitakoragwo na mathina ona iria thaka muno ona iria turona andu makiheana ngari ya jiwagon na iria ingi gutire kihiko gitari mathina ona kia Monica ona kiau ona kia mutumia wa president ona kiau ona mutumia wa kingika gutire kundu gutari mathina na mathina ni ngurani it depends with mathina macio we uramahandu atia na kaingi ni njugaga mukihura wake ama muno amwira mukiriririe na ni wagweta horo wigi thaingi kiragiriria ni undu wa ciana to ciana icio urenda gucithukiria muturire niki niguo waku ni wathukire he bata uriku kuongerera miturire ngitariu ya ciana inya nigetho ithuke miturire tano ona Jesu ndagitukwiriire ona we ndugikwirire ciana icio ciaku tutirauga wikare kundu rahuru iyo ni another discussion kundu roerwo kahiu theswo no kundu raitiririo mai mahiu no we are talking about the mkwaruzano ile ikoragwo thiini wa marriage we hakuna malaika anatoka mbinguni kukuoa malaika wanangi tuikagio ni andu na ithu turi andu so thank you so much mundu gwitwo Ani but ni kindu kiria ndona githaka muno na rugano rwaku ni ati wahika muonana ira wahika umuthi na turaga gwaku 20 years kuri andu mandetire miaka iyo rauga iri 3 ona 5 no rira mahikanirie matianinire miaka iyo 3 mundu kila mtu ameenda njia zake koguo ri ni I see Ngai wokire na njira utangitariria uria hana and that's it na ni ndirona ukindirikania uria tene mundu ethagirwo mundu ukoyo ugatwarwo kwa mundu na ugatura kuo na riu ithuĩ tureyethera ni rona uria ndigano ci nyingi muno koguo I think kihiko gituragio ni Ngai na uria mundu ekwenda guikara thiini wa kihiko so thank you so much ni ujire no ni nyinaga na ndina nyimbo YouTube witaga ati Anne Wanjiru official mundu angithi kuone na subscribe ni kundeithia ni uri skiza
nä ndä skiza gwä kä ra namba ä rä kå rä u icio namba ndiä kana nä ngå ciririkana cimenye gå ciririkana wega haya na må ndå koguo må ndå athiä kå rä Ann Wanjiru official ekire official haya na kä na nä å rä namba ya thimå nä ndä namba ya thimå na må ndå å ngä korwo na wä ra rä kairä tu kau rä gathomeire IT na karaikara å guo na no aigua niä guoya wakwa rä u nä å cio wa atä ndiå no nä wakä njä ra ndige gå tinda ngä maka må no no rä u nä gakä rä tie mä aka yakwa niä ndagä ire ndä na 18 nake na 21 rä u må ndå å ngä korwo na wä ra angä mwandä ka rä handå reception kä å guo IT mathomithä tie å horo å cio no ngene na namba yakwa ya thimå nä 0725 83 86 89 0725 83 86 89 ĩyo nĩyo namba ya mũndũ gwĩtwo Ann Wanjiru ũngĩenda kwaranĩria nake ũngĩenda kwĩrorera nyĩmbo ciake ũrathiĩ harĩa Ann Wanjiru official harĩa YouTube wĩrorere ũmũsupport na njĩra ĩyo arĩ ta mũini waku ndaigua chocolate ndaririkana chocolate njĩrĩga kureherwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sally Faragũ ũngĩnengereria chocolate nĩ ngwenda kũgaĩra mũndũ gwĩtwo Annie kĩndũ kĩnini njĩrĩga kũreherwo nĩ mũndũ wĩtagwo Annie not Ann, Sally kuma kũrĩa London. Sally nilipokea ni Sally ama ni Benedict nimesahau one of those. Rĩu rĩ haya na chocolate chocolate ĩno rĩ ĩno nĩ ya kũndũ gwĩtagwo Ghana ĩno ndĩrĩ na sukari but it's very good. Thank you. Harĩ mutumia nĩ ũndũ wa ku boost mood ciake. Karo nĩ ataragĩria kauga ũrĩa Karo yo health coach nĩ ataragĩria kauga ũrĩa chocolate ĩkaga nĩrĩ anga magnesium na magnesium ĩyo nĩ ĩtũmaga mutumia acanjamũke. Rĩu rĩ nacio ici rĩ citikiumĩte kũrĩa London nĩ ndĩ hakuhĩ ciothe. Rĩu tũtũmbĩti twega twa London onanga no ndomũtwarĩre kamwe nake ũmũtwarĩre ndĩmuonie example ũmwĩre atĩrĩrĩ we mũndũ wa kũrĩa Mũrang'a ambĩrĩria gwĩka ambĩrĩria athuri mwambĩrĩrie kũgũragĩra atumia anyu chocolate nĩ ngũmũtwarĩra kamwe itikĩrĩ na goro mũtwarĩre kamwe nĩ ngũmũtwarĩra kamwe nĩ ndiko ndĩ mũũru you lead by example na mũgatũheaga mahũa nyama nĩ njega no rĩu tũmahũa natuo no twega mũgatũheaga tũmahũa Faragũ mũgatũheaga tũteddy bear no takarĩa kaigana ũũ mũgatũheaga tũteddy bear twega mũgatũheaga mũkagũrĩra mũndũ gathaa kahũa ka njuĩrĩ gatha ũguo nĩtiguo tũndũ simple tũkũmĩka all the difference nĩtuo tũtũmaga mũndũ ore nĩ waigua nĩ ingĩorire koguo mũndũ nĩ eki atĩ nĩ agerie kaũndũ kega wegeria kaũndũ kega tiga gũtinda wikarĩte o ũguo nyama na baba itũ angĩkĩngũrĩra na no agũ na wakiaga kumutwara Dubai wakimutwara Kamaki Saria agakĩrĩa nyama na agagĩikũrũkia na kĩrĩa na ndĩrenda gũthiĩ hau nguonaga Diani niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ hau Diani ndĩrenda gũthiĩ Diani ndĩtũgũbanga kũu nĩ ndĩrathiĩ kũu ndũkanandige ũgĩthiĩ kũu ngakwĩra tũgĩthiĩ Diani sawa sawa haya nĩ ũngĩũrenda tũthiĩ Diani tupange hii maneno tumalize kama mtu anataka kwenda Diani twandĩkĩre hau kĩrĩa-inĩ hau WhatsApp namba ya metha ya Kagoni. Tukifikisha watu 20 tunaenda Diani. Tutaambia Esther wa Bountiful Safaris atuhe bei njega bacĩrĩre tũkũhota kũrĩha. Kwa hivyo kama unataka kwenda Diani twĩna Ani nĩrauga nenda wako nĩ kwenda tũgatwara Ani Diani ama we uhana Ani ndũrĩ handũ ũrĩ wethiĩra nĩoke tũthiĩ ukuje twende twandĩkĩre hau namba ĩyo ya metha ya Kagoni ĩrĩ hau screen-inĩ yaku WhatsApp number twandĩkĩre hau twĩre Amin Diani I am in tuona the numbers nĩ tũkũorganize trip ĩyo. So thank you so much Ann ngakwendera ũhotani nĩguo thĩinĩ wa mawĩra maku thĩinĩ wa mũciĩ waku
ona thĩinĩ wa ũtũũro waku ta mũtumia nĩguo harĩa haraihu nĩho umĩte nĩguo nĩho nyumĩte na ningĩ rĩ ũndũ wothe mũndũ ageraga rĩ Ngai rĩngĩ nĩendaga ũtuĩke mwarimũ wa andũ acio angĩ ithuothe tũtingĩgera maũndũ-inĩ mangĩ no ũmwe ũrĩa arona no ahote kugerera mau nĩgetha atuĩke mwarimũ wa mũndũ ũcio ũngĩ rĩ no korwo ndahota gũtuĩka mwarimũ wa mũndũ wathikĩrĩria no nduĩke mwarimũ wa mwana wakwa ona kana mũndũ ũngĩ we neighbor yakwa all right tũgũtirĩhĩra hau mwĩroreri ĩno nĩ metha ya Kagoni ũngĩkorwo ũrĩ na rũgano ũkwenda gũshare na ithuĩ ngwĩraga it's so simple woe namba ĩyo ya metha ya Kagoni ũnyandĩkĩre WhatsApp message na message hiyo ndigagĩkore gĩkiuga atĩ oh hi Kagoni I have a story hapana hiyo mimi sitakuongelesha ni unyandĩkire ũnjĩre njĩtagwo Ng'ania rũgano rwakwa briefly nĩ ũũ no then nĩngũkũhũrĩra twaigua nĩ rũgano rũngĩtara andũ rĩ nĩtũgũbanga rĩu ũrĩa tũkũrehe rũgano rũu haha metha-inĩ no ngĩkĩenda kũhũthĩra email nĩ mkagoni.mk@gmail.com yo nĩ email na beo ndakũhe nĩ WhatsApp only wahũra ndĩngĩingĩra wandũmĩra no text ndĩkũingĩra it's a WhatsApp only number koguo nyandĩkire WhatsApp na nĩtũgũkĩbanga na hau hangĩ thank you so much nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũcagũra gũtwĩrorera gũtũsupport share this video like this video coka metha-inĩ wĩrorere iria ũtahotete kwĩrorera nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩgania na kũmanĩrĩria na kũhũthanĩria mũtũrĩre ũyũ wona waigua kwa mũndũ ũngĩ ũrĩa kũhana rĩ ũkamenya to gwaku kũrĩ na thĩna ũkehe mwĩhoko ũgokĩra kĩroko ũkauga angĩkorwo ũcio nĩ aratũra ona niĩ nĩ ngũtũra njĩtagwo Monica Kagoni na nĩ metha ya Kagoni.